If I were the chairman Nakada today, ige insist atiriri. Reke tutigirire maria mawatho meho ndagika ino ni makinyanira majohi no rukuga atiriri ati mundu wa miaka 21 ati ndio kwenderio johi na miaka 21 akinya miaka 21 thaici wa 16 ni arenderio thaici wa 16 we na kahiyo wega ri aragetia laudi Mani thaici mundu wa miaka 16 ri ni arebruira mucie arebruira murigo wa pineapple. Reke tutio tukiyeni tia mani. Tuire tukwa miaka 17 turahinda nyamu. NPO. Na turia tutarahinda ti tondu ate wathojo wanakanda ni magiretie muno. Na ni hinya muno. Ni hinya. Na ni ndi ndathi igoti ni kunyititwo drunk and disorderly ngakora ati nako karia no wona karia gagutwirwo to gatikinyiti 18 You will never have ndungimanyita ona mathukuru-ini ri mathukuru-ini wa mathukuru ma kawaida ma high school ki andu aria marasmagu indo iria cingirefia ewe na njohi indo iria cingirefia iria ciatuika smuggled especially maboarding ri korona kada ni iciria atiriri reke tugikire mawatho maya meho hinya twikire mawatho maya meho hinya na tutigacenjia undu that would work no riu ri baada gucenjia na kira kihoridi gitiraruta wira haifanyi kazi ona kono review ri magioka 17 very urenda gucenjia diet gwaku mucie ati tondu ciana ri ni ireminwo ni kuria githeri mani na yaremwo ni kia njua handu ho introduce mucere ugatheca kia mbembe nyumu no ugu nakada ireka nakada ingikona meciria megega ingiuga atiri mawatho maya meho tumongerere hinya omo tutigucenjia kindu otherwise gucenjia no tuhu hari kawatho nyonaga na ngona biu ni kahinyagiriria macibu ati cibu ri ni agiyo kwa ri responsible gwake gutikanyuo njohi cia ibango ona cibu atakimiui Sheshe ni hakuhe nawe.